Kwĩgĩra ngari Kenya kwaya gũkorwo gũkĩritũha thutha wa minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u kwanĩrĩra igoti rĩerũ rĩa ngari. No mũgarũ na ũrĩa kũrendekithĩtio hau kabere, igoti rĩrĩ kwaga gũkĩra 100,000 gũtekũmakania thogora wa ngari, maũndũ maroneka ta marĩ na ũgarũrũku kuona rĩu igoti rĩrĩ rĩrĩgatagwo kũringana na thogora wa ngari ta ũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Chris Kiptoo ekĩrĩte mũkonde. The minimum is 5,000 and there's no ceiling upwards because I think that was the last proposal we had. Igoti rĩrĩ rĩrĩgatagwo na gĩcunjĩ kĩa 2.5% gĩa thogora wa ngari gũtarĩ gũcoka thĩ wa 5,000. To expand the tax base and make our country self-reliant, I propose to introduce an annual motor vehicle tax at the rate of 2.5% the value of the vehicle, subject to minimum amount of Kenya shillings 5,000. Ene ngari rĩu marĩbataraga kũrĩha igoti rĩrĩ makĩgatagĩra ngari ciao insurance oro mwaka, na ũguo nĩ ta kuga ngari ya thogora wa 4 mirioni ĩrĩrĩhagĩrwo ciringi 100,000. Ngari nyingĩ cia ũkui wa mũingĩ ikĩoneka ikĩhutio na njĩra nene kuona nyingĩ nĩ iria cikĩrĩtie thogora wa 4 mirioni, na nĩ ta kuga irĩrĩhagĩrwo makĩria ma 100,000 oro mwaka igoti-inĩ rĩrĩ igũrũ rĩa insurance ĩrĩa ĩrĩhagwo na gĩcunjĩ kĩa 4% gĩa thogora wa ngari. Itua rĩrĩ nĩ rĩrarakĩtie mũingĩ na onjoria, makĩria arĩa marĩ biacara-inĩ cia ũkui wa mũingĩ, arĩa maugĩte rĩu matigũkorwo na wĩki o tiga kuongerera tigiti, gũkũ magĩũkĩrĩra thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ mũrigo ũtaratitikĩka wa magoti. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.